Light industry were represented as usual in time with you. Thank you. Murithi Kevin, the fathers Kirinyaga, Msonga Joroge Wakamau. Good morning, my fellow Kenyans. Egerton present as usual without apology. You need not to apologize. Mudogo ituo shusho watu wana watching from Kigajo Nyeri. Gakira mudogo ituo Sarafina Kenyajui wagishwa Kariukina Jogu Wajoroge Geithikai Kiroko. Rikiratha tuko ndani, tuko sete kabisa. Hosana Kutus, arahura gurawa thika, dereva moya, mwenyeri wa waya, dungu original na flapa. Charles Inyanje, Karakacha, agakiuga niko ndani, nikiwa Nairobi, Keno Thika Hospital job. Thank you and God bless you. Martin Karugua Kagwethe, mudo wetoka genyumari mari, Kamau Mpesa, Estaga Kuru, Matthew Kings wagare kagenyi, Nancy Jorogenado igi, chonjo kabisa. Mudina brena kwenye itani na idwe. Then wa Instagram, Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya na Facebook Kameme TV Kenya. Wangeshi wa Kariuki then wa Facebook page yako na Wangeshi the brand then wa Instagram. Big up tugathi haraya ni turashokereria na nigetha tuthie na mbere na ndereti ikereka ria kiri. Dukana ire na dukana mene, dukana gie guoya wiyaragie na nigetha ukaiguikaga ugathikiririo. Nduro waigua mundu agikuoti mundu wakirire. Andu ori othe makuotagwo ni kwaria maririe maundu mafata koguo ndugakire ndukaguoyohio ni mundu tondu wi mwana wa muthamaki na no tugutonga in Jesus name out ni turashokereria. Negatho makiria tutwaranite o ikinya gwa ikinya na nigukwirite nitugukorwo tukinyitanira na mheshimiwa mubunge wa Kasarani mheshimiwa Masegakuya na muno muno tukurora maundu megie Kasarani ona tukiroraga maundu maria me thiini wa bururi. Uhoro waku mheshimiwa? Uhoro wa matuku? Ni mwega muno. No murauruta? No turauruta kule gathara-ini na mbura na maundu matiganite na turacokeria Ngai ngatho. Ndukigeithanie kuri andu a Kasarani na aria angi othe makwiroreire rucini rwa muthi. Wa mbere ni ngatho muno ni undu wa ihinda riri Kameme TV yarikia kuhe niguo tunyitanire na muno andu a gathara-ini aria matumite nginya haha tondu korwo ti andu a gathara-ini ndingikinyite haha nio manyandikite wira uyu na ndiracokeria andu othe a bururi ngatho tondu guti kindu gia bata ta kunyitanira ta bururi ona riria maundu ma siasa moneka bari maingi na maundu matiganite tondu tunginyitanira twendanite na twina thayu maundu ma mangi mothe ni matuikaga ma kwirehe eni. Kasarani ogioka wa mikorire ehana atia? Maybe no nyambiririe njuge gathara-ini ni itura riuikaine muno na maundu maingi. Aigere moe Kasarani maybe na mubira moe Kasarani kisirani hindi iria maybe siasa cia bururi cirenda guthie maundu mwena uhuana uu ta hindi maybe ya manja ndikanaga 2002 ria kwahuanaga hindi iyo na ona undu wothe ungenda gwikika munene andu mokaga itura ria gathara-ini no gathara-ini ni gicuge kia ubunge kia Nairobi na nikio kinene maundu megie kwandanduka na Kasarani ndamikorire ithiete o haria Ngai amikinyitie ni itura ukoraga riratuo maybe ni mwisho wa Nairobi no ni itura ati mundu wothe agia wira Nairobi angenda maybe kwandanduka kana kugia kaundu fulani no kiri itura ria gathara-ini na oka itura ria gathara-ini ni akoraga maybe kuri kuria andu makomboraga nyumba kuri kuria andu maguraga broti iria citagwo hi maguta na maundu matiganite no undu wigie maendeleo no njuge Ngai ni atukinyitie ikiro fulani tondu ni itura ria gathara-ini haria ndarikorire tiga maybe development area koragwo bara-ini maybe okorwo ni bara ici nene cia Kagundo Road na mwena wa Mwiki bara iria koretwo na maundu maingi mahinda ma tene na maundu maybe megie ma mai na maundu megie maybe ma thibitari ni urakora ni wakorire maybe ni tutigitwo na thutha hanini no tungithi tunyitanite na mbere atunyitanite hamwe tugithie na mbere ri ni ukora ni tugutuika agukira na tutuike agukinya ta ikiro iria ingi cia Nairobi ino ya rugongo.
wina wodi cigana thiini wa Kasarani tondu wambiriria barabara-ini uthiaga ukaigua uria kamburu uria kuria mwana Kasarani? No njuge Kasarani tukoragwo na wodi 5 ta icigo nyingĩ cia Nairobi koragwo na wodi 5. Wodi yakwa ya mbere yambĩrĩirie Kasarani ward, yambĩrĩirie haha Breweries, haha Ngũmba, haha Roasters, he rũĩ rũkoragwo hau kĩanda harĩa Natives, ũke na Ngũmba ũkinye karibu mwikio ni Kasarani ward, then Clay City kuma Thika Road ukinye ningi handu hetagwo Maji Mazuri, ya gatatu ni Mwiki, nayo ĩngĩ ĩtagwo Njiro, na ya mũico ĩtagwo Rwai. Rwai yumĩte rũĩ rwa Coka ĩgathiĩ nginya Kamuru ũkĩenda gũkĩra handu hetagwo Joska, rũĩ rwĩtagwo rwa Athi River. Na mĩgaĩre ya CDF ũkoragwo ũkĩnengerwo ta mbeca cigana, na thĩinĩ wa Kasarani constituency ũkoragwo wĩkĩrĩire kĩ makĩria? Ore ingiuga mĩgaĩre ya CDF ota icigo iria ingĩ 290 gũtirĩ mũndũ heagwo mbeca nyingĩ gũkĩra iria ingĩ. Nĩ ngoragwo na athurani a kura 146 na njoyaga ta andũ arĩa hihi makoragwo na kura 20 kana 40. Tuoyaga kuma mirioni 100 gũthiĩ mirioni 117 kana mirioni 108 o mwaka. Na ni project ĩrĩkũ wambĩte gwĩkĩrĩra makĩria ĩgũteithia aikari a Kasarani? Project ĩrĩa tũkoragwo twĩkĩrĩire mũno itũra rĩa Gathara-inĩ nĩ project kũringana na mawatho ma thirikari ũrĩa mahuana. Tondũ naigua nĩ CDF ndũngĩũkĩra wĩke ũrĩa ũkwenda gwĩka, nĩ ĩkoragwo na obici yayo. Obici itũ ya mbere ĩ Njiro, tondũ nĩ tuonire andũ a Rwai nĩ mekũnindi kũhũthĩra ngari ĩmwe moke hau Njiro. Andũ a mwena wa Saika na Mairi Saba no mahũthĩre ngari ĩmwe, andũ a Mwiki na andũ a Kasarani no mahũthĩre kĩrĩa ĩmwe. Na maũndũ marĩa CDF yugĩte mekwo nĩ megiĩ mũno gĩthomo na megiĩ ũgitĩri, na nĩ gũkoragwo na gacunjĩ ka gũthondeka environment na karĩa kangĩ ga gũteithĩrĩria anake na airĩtu aitũ anini nĩ ũndũ wa maũndũ ma sports. Na maũndũ marĩa mũno twĩkĩrĩire mũno nĩ gĩthomo. Ũngĩũka Gathara-inĩ nĩ kũĩkaine mama nĩ endete gĩthomo. Nĩkĩ? Tondũ gĩthomo nĩkĩo bungũro. Mũndũ tani ndĩ haha nĩ ũndũ wa gĩthomo. Ko ti gĩthomo ndigwĩciria nĩ ingĩamenyete Nairobi. Na CDF mwena wa gĩthomo ũkoragwo na maũndũ merĩ. Kũrĩ mwena wa bursary na kũrĩ mwena wa ũthii wa na mbere wĩgiĩ gwaka irathi na maũndũ matiganĩte megiĩ gĩthomo. Na okorwo nĩ bursary nĩ tũkoragwo na mwena wa scholarship na nĩ tũkoragwo na bursary ingĩ cia kawaida. Ta rĩu thaa ici twĩna ĩtagwo model class ya ciana cikinyĩte almost 300. Ũngĩũka gĩcunjĩ gitũ gĩa Gathara-inĩ nĩ kũĩkaine gũtirĩ mwana agire gũkorwo agĩthiũrũrũka kũu ararĩkirie 8 atarĩ arathiĩ form 1, othe magire gũthiĩ form 1. Na tũrutaga wĩra kuma nyumba 10 tugathiĩ mwena wa assistant chief, tugathiĩ cifo, tugathiĩ twambatĩtie ũguo. Na mũndũ wothe ũrĩa wĩna thĩna, okorwo nĩ ciana cia ndigwa kana nĩ mũndũ ũtehotete, nĩ mekaga sure ciana icio nĩ twacioya. Ona mangĩũka ofici nĩ mamenyaga no marĩtangĩkĩrwo. Na thaa ici ona nĩ tũkoragwo tũheanĩte kĩrĩa ndũmĩrĩri atĩ mwana oneka ũrĩa ararĩkirie 8 na tũtiugaga atĩ we wĩna max 400 kana max 300 kana max 200, tondũ mũndũ wothe nĩ agĩrĩire gũthoma. Na ta bũrũri nĩ twagĩrĩire tũmenye atĩrĩrĩ, maũndũ to gĩthomo. Mwana ũyũ nĩ mũnini, nĩ aranindi gũkũra na gũtumberio maũndũ maingĩ. Tutikarorage mwana waku tondũ ndaragĩa 300 ma 90 kana ndaragĩa 400 kana 420, ũgeciria mwana waku. Ona ithuĩ rĩrĩa twathomaga tũtiagĩaga kũrĩa max hakuhĩ 600 tondũ ciĩkagĩragwo after 700, ciekĩragwo over 700, no nĩ twathire ikĩro ngũrani. Maũndũ megiĩ okorwo nĩ bursary nĩ tũmekaga sure mũndũ wothe wa apply nĩ atuĩka wa kũheo na ũrĩa wa qualify, tondũ tũthiaga through vetting ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ very thorough. No ũgũkora gĩcunjĩ ta rĩu kũrĩa gwitũ nĩ tũkoragwo tũnyitanĩte na constituency nyingĩ. Rĩmwe hihi mũndũ nĩ arathamĩire arauma estate ĩno arathiĩ ĩno ĩngĩ. Rĩu hau nĩ hakoragwo na changamoto tondũ mũndũ ũcio arauga niĩ njikaraga Kayole Junction, no hihi hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ararĩ mwena wa Matopeni. Mũndũ ũcio nona rĩu hau nona nĩ
nĩ mũkũrigwo nĩ atia no kugerera na kurere hima toete kura no mũndũ nĩ arenda maybe gũkĩheo bursary nĩ tũma requestaga tondũ kura no ikĩheanagwo mũndũ athioe nĩguo qualify gũkorwo akĩ-apply maũndũ megiĩ development ya CDF ya gĩthomo nĩ twĩkĩrĩire na ũndũ mũnene mũno na maybe no hutie njuge thukuru iria twakĩte so far thukuru iria twambĩrĩirie gwaka nĩ Mũrema primary nĩ tuongereire irathi 4 St Dominic nĩ tuongereire irathi 4 cia secondary na he irathi ingĩ turoka gwaka turenda gwaka Mwiki St Dominic primary irathi 10 na nĩ kũrĩa mĩbango ya thirikari ona ũngĩendaga ndũngĩta mabundi kĩroko ũrĩa andũ makagĩra mũhuko ũmere ũkawake aca nĩ gũkoragwo na mikakati thukuru iria ingĩ he thukuru igĩrĩ ngũhoka mũthingi-inĩ ũrambia anytime thukuru ingĩ njerũ tondũ Mwiki ta wodi ndĩkoragwo na primary school yayo tondũ St Dominic ĩkoragwo mwena wa Njirũ tondũ mbere ya reri Mwiki nĩ tũrambia primary school njerũ na ngũhoka nĩ kwambĩrĩria maybe mweri ũroka na mwena wa Kasarani tũkĩrĩ mwena ũyũ ũngĩ wa Njirũ primary nĩ tuongereire irathi 4 arafu mwena wa Rwai nĩ twambĩrĩirie horo ya multipurpose Rwai primary na handũ hetagwo highway Manyata nĩ turongereire irathi 4 nĩ tũra establish kana tũrambĩrĩirie secondary njerũ harĩa Kamuru ĩtagwo Nile Road wahĩtũka harĩa hetagwo ha Mũcai mũmbunge ũrĩa warĩ wa tene wa Kabete wahĩtũka hau he mũgũnda wĩho mũnene mũno twaũrikavire tondũ nĩ wega indo cia thirikari igacokagĩrĩra thirikari tũraka secondary ya airĩtu thaa ici hena irathi 4 na maũndũ marĩa mangĩ tũreka thaa ici nĩ kũ-renovate twambĩrĩirie na Kasarani primary na tugoka Kasarani na Jehova Jireh primary na in general nĩ tũmĩkaga sure ciringi itũ yothe ya waki onokorwo irathi citirĩ cirarĩka ciothe ciarĩka nĩ gũkuoneka at least gĩcunjĩ gĩa CDF kĩngĩ mwena ũcio rĩ nĩ kĩrutĩte wĩra ũrĩa wagĩrĩire rĩrĩa ũkuga nĩ kwambĩrĩria nĩ tũrambĩrĩirie nĩ ikinyĩte ha tondũ ndaigua twĩna project nyingĩ cigũthiĩ o rĩmwe ciĩ hamwe ciothe kana nĩ mũkanyita ĩno mũkarĩkia mũtikae kwambĩrĩria ĩno mwambĩrĩrie na gũtirĩ kũrĩka kũringana na ũrĩa CDF ĩrutaga wĩra rĩ kana ũrĩa financial ya thirikari ĩthiaga rĩ tarĩu okorwo nĩ mwena wa Mũrema icio nĩ ndĩku okorwo nĩ mwena wa Mwiki St Dominic icio nĩ ndĩku okorwo nĩ mwena wa Nile Road icio nĩ ndĩku okorwo nĩ mwena wa Njirũ primary nĩ hĩndĩ irathi na mbere okorwo nĩ Rwai hall nĩ hĩndĩ irambirwo o primary school ĩno ĩngĩ nĩ tũrĩ na mikakati ũkĩambĩrĩria thukuru njerũ no nginya title deed ikorwo yumĩte koguo nĩ twatuĩkire gũkorwo tũgĩeterera tondũ ona twĩna mbeca ona tũrĩkĩtie maũndũ mothe gũtirĩ hĩndĩ thukuru ĩngĩtuĩka registered ĩtarĩ na title deed tondũ ndaingĩra gĩcigo gĩa Gathara-inĩ rĩ nĩ ndakorire thukuru nyingĩ ti registered goka no thukuru igĩrĩ ciarĩ registered na ndũkanjũrie mekaga KCPE kana KCSE atĩa no nĩ twamateithirie thaa ici thukuru ciothe nĩ hakuhĩ ciĩna title na nĩ registered koguo thukuru ĩyo nĩ iramenya nĩ ikinyĩire na kũu nĩ kwayo rĩu project iria woria kana maybe ciagĩte maybe nĩ ciambĩrĩirie kana nĩkĩ gĩtũmĩte maybe tikambie kana cirĩ harĩ icio before June ũgũkora project icio cia 2017 2018 2019 nĩ cigũkorwo cikĩrĩka tondũ tũtingĩkiuga atĩ onokorwo kwĩna mikakati mĩingĩ rĩ ũrĩa ĩrathiĩ rĩ ona ithuĩ nĩ gũkoragwo na timeline kana mahinda marĩa merĩtwo nĩ thirikari kwagĩrĩire gwĩkwo kuma ihinda rĩrĩ nginya ihinda rĩrĩ rĩngĩ na kuma mweri ũyũ wa January ũgĩthira by March handover ya irathi nyingĩ nĩ gũkorwo nengeranĩtwo arabu tũhe project nene mũno na ngwĩhoka hihi maybe nĩyo ngakĩrĩkĩrĩria nayo ya complex ya Rwai primary thukuru ingĩ accommodate ciana ngiri 4 na pipeline-inĩ na mbeca nĩ cigĩtwo ciayo nĩ tũrageria ku make sure nĩ tuona title deed ya Rwai primary na ya hau Rwai girls na tũracokeria mũnene wa bũrũri ngatho tondũ gĩcigo kĩa Rwai nĩ kĩroka kũheo title deed hakuhĩ 40,000 o ũguo bure tũhũ nĩ mũnene wa bũrũri Uhuru wa Muigai wa Kenyatta na nĩ tũracokeria Ngai ngatho tondũ maũndũ ta maya mwena wa Gathara-inĩ nĩ kũmaigua twamaiguaga
na kuma tuheo wiathi tukoragwo tugiikara ta squatters andu mataramenya ungiuka na kuu wetie mundu irathathiria mugunda he turatathi tuingia kurutagira twina mbini nduramenya tuhuana atia no tu maundu mau mothe ni meguthira tondu andu makiria 2020 ni matuikite ya gucaina taito ciao na to mwena wa Rwai ona mwena wa Kamurungu Farmers na Dramville ni turashugurika mwena wa Mwiki Mutirithia Mwihike Cieko guothe ni tukumake sure at least andu a Nairobi ni megwatira title deed ciao niguo mundu no athia Kombe Road ona mundu ona no akene ona no witie wina title yaku ona aria matari na migunda tha ici ri ni maybe ni akomborire magirire mamenye hindi ria magakinya ni kugura ri ndakagura mugunda wina tumaratathi uroerwa ngura transfer cirathianga ku ndakagura kindu kiria ni kiega na kiria gitikirike ni thirikari no tuikarange hau ha migunda ni ati itakio kana thina ucio ni wahotire kuroro kiriro kiria kiari kinene muno ni tokorwo hari aria magaite migunda yo mugunda mwa guthagwa andu eri kana andu atatu na ndeto ni rarehete thina muno thiini wa acio marahegwo title deeds ministry ya migunda ni mumitindikite rumirire horo na njira iria yagirire wa mbere no njokerie Ngai ngatho tondu gutiri kindu kiega ta thayu na maundu megie migunda hingo ciothe tukiaria ndaugire kaba maundu mothe mage no itura ria Rwai na Kasarani na nduri uraigua ngui na ndukumeigua niki tondu thirikari ni irutite wira wa uria wagirire ene migunda nao makanyitanira gutiri handu hagagithagathago tondu uyu ni utonga andu marageria gwetha na miaka mingi yo guikarite andu matari maheo taituri gutiri hindi thirikari na ene kamboni mangihotaga kugitira andu aria maiyaga migunda maybe kuria mundu ukona ni athie ni ekira thigingi na ni iriga na ni ambia kurima na ni ekira kanyumba ga site na ti gwake no arahopu kamwira taito ciumite ri kamwira kamboni na ministry ya migunda nyitanite ri arahopu confusion iyo ni goka niguo atuike wa guteithika gukira uri ungi mundu uri ungi no ngirora haria thirikari itukinyitie Rwai example kana ngiheana muhano na ene ministry na ene migunda ta maybe Kasarani kana Dramville kana Kamuru kuria Ng'undu Farmers ni matuikite akunyitanira na thirikari na magetikaniria hamwe na shareholders ati andu ni mekugeta itu na mungitikanĩria maundu mangi ma double allocation kana dispute cia muthemba na ukoraga nginya dispute imwe ti dispute maybe ni mundu nie ndendeirie njogu Wanjiku akienderia njogu no riu taito yathie kuma ri yauma ina Wanjiku koguo matiarorete kana Wanjiku niendeirie njogu oneyo no dispute koguo dispute icio ni ituikaga cia kugayukanio gukamenyeka atiriri uyu ni mundu waigireirwo iguru ici ni mbeca ciathiite cia mundu uyu kana ni transfer yekirwo ikiaga ku effectwo mwena uria nginya mwico wa taito riu koguo ri ndigwiciria kwingahi hengioneka ningi kengwire haro nyingi ciumaga na siasa aikorwo mo siasa iria iragera ku stiri na ungumania na stiri na mwendo na stiri na kwiyatira na kwioera ugukora andu meguikara na thayu tondu ni ingikorwo gutire maundu maingi ndirenda andu matuike a guteithika na andu matuike a guikara na thayu gutire hindi na ndirenda umarufu wandigwiciria ni ndoka guku kwaririria uhoro wa taito icio ni kuria wanjuria kana no ngwetire njuge ni turateithika tondu ni kuri icunji cia thirikari iria ciekiritwo Ministry of Lands ikiritwo ni thirikari niguo icigurikire andu mone taito okorwo ni mugunda ucio wina mwene na ene no mahote nginya kwiyaririria mauge ni twagirire gwika no niguo andu itu mateithike riu ri siasa wakiingiria ciake tukigarurukira wira ungi urutagwo ni CDF na ni utugweteire ni uhoro wigi ugitiri na Kasarani iri constituency thiini wa Nairobi ino ni ndeto ya ugitiri ni yaragiririo kaingi ni makinya mariku urakinyukia uri mheshimiwa mbunge wa Kasarani gutigirira aikari a Kasarani matirathumbũrwo ni wagi wa ugitiri ugitiri ni kindu gia bata muno na uria njugire itura ria kwagira Gatharaini ni itura ria ndandukite ni itura rina aikari mambiririe guikara kuu kuma 19 mbere ya wiyathi uheanitwo ni itura rina kombori ni itura rina andu matiganite ukora ta thukuru ya Rwai yambiririe 1952 koguo ni andu ni mucii
ti ati no kiria no maundu ma uthi ma development mokite makarehe ati andu aingi tugakorwo tuingihite. Undu wigi ugitiri no twambiririe handu hanene muno tondu ni tukoragwo na icigo kana na icunji cia thirikari iria tuteithagia, na niĩ ta mũmbunge ũrĩa mĩkaga sure nĩ atĩ ona ta rĩu borithi irarehagwo hamwe icunjĩ okorwo nĩ police post cia gwakwa citinatuĩka maybe cia kũnyihanyiha, nĩ ciratuĩkire cia gũikara ũguo kana hihi tuongerere ingĩ. Niĩ ngoragwo na gwakwa nĩ kũndũ bani mũno, ngoragwo na OCPD 3 na ngoragwo na DV 2 na no nginya ngwete ũguo tondu acio nĩo andũ arĩa maigĩtwo nĩ thirikari matuĩke a gũtũgitĩra, na police post citingĩtarĩka na police station citingĩtarĩka. Koguo rĩ, na okorwo ta rĩu nĩ kambĩ ya DV ngoragwo na ĩmwe ya mwena wa Njirũ ĩkoragwo harĩa Rwai na ĩrĩa ĩngĩ ĩkoragwo haha Gathara-inĩ mwena wa Seasons. Ũndũ wĩgiĩ ũgitĩri nĩ ũgũkora Kasarani nĩ kũndũ andũ makĩranagia makiuma mwena wa Uthii magakĩrania kuma mwena wa Dandora magĩthiĩ mwena wa Gĩthũrai. Rĩu koguo rĩ no tuge andũ makoragwo on transit, koguo to ikaria Gathara-inĩ magĩrĩire kwarĩrĩrio maũndũ ma ũgitĩri moka. Rĩu koguo nĩ tũgeragia kuga atĩrĩrĩ, ona maybe tukiugaga na aitũ hihi matirĩ na wĩra na airĩtu aitũ rĩ, ona tukiugaga andũ nĩ marenda matuĩke ma engage nĩguo matigecirie maũndũ mangĩ rĩ, nĩ atĩa ũguo tũngĩka ta thirikari to make sure ona itũra rĩa Gathara-inĩ rĩrĩ itũra andũ maratuĩka a kũhĩtũkĩra magĩthiaga na arĩa angĩ nĩ ikari na nĩ ikari aingĩ rĩ, nĩ tũgeretie tũkanyitanĩra na nyumba 10 tukageria onokorwo nĩ andũ hihi mũndũ ũmũthĩ gũkũ rũciũ ndarĩ kuo, nĩ tũrageria kũmenyana. Twarĩkia kũmenyana tũgatuĩka a kũnyitanĩra atĩ mĩcemanio ya welfare nĩ tũrageria kũmenya atĩrĩrĩ, itũra ritũ rĩrĩ block ĩno itũ rĩ tũkoragwo 200 tũkoragwo 500 na tũkamenya ũyũ rĩ nĩ arathamire ũyũ arathamire rĩ no ũcio ũngĩ ũrokire. Maũndũ mau nĩ tũgeria kũnyitana onokorwo ĩkoragwo ĩrĩ ũndũ mũritũ mũno tondu rĩmwe ũkoraga andũ amwe nĩ moyaine ihinda inene na arĩa angĩ moka hihi mũkona mũndũ ndarabiti tondu hihi maũndũ marĩa marakora magĩtuo rĩ agakorwo hihi ndangĩhota gũbiti. No tuge generally itũra rĩa Gathara-inĩ tũtingiuga ũgitĩri nĩ mũthũku kana nĩ mwega, no tũrathiĩ na mbere na kũ make sure itũra ritũ rĩa Gathara-inĩ Nairobi ona gũkĩheagwo statistics rĩtigũkorwo atĩ nĩ itũra rĩtuĩkĩte rĩa kwaga ũgitĩri. Na nĩ ũkoraga maybe maũndũ maingĩ maratuĩka ma kũ-happen itũra rĩu maybe tithuĩ maingĩ nĩ gũkorio rĩmwe tũkoragio tondu niĩ nyitanĩte na kaunti igĩrĩ, nyitanĩte na Kiambu na ngatuĩka wa kũnyitana na Machakos. Rĩu koguo itũra rĩakwa nĩ itũra rĩkoragwo na nĩ rĩa mwanya mũno, tũtingiuga atĩ nĩ itũra just like that tondu kũnyitana na kaunti ithatũ cituĩkĩte kũnyitana tũkanyitithania hau mũico rĩ, koguo rĩ na maũndũ maingĩ na andũ mena ũndũire ngũrani na maũndũ matiganĩte. Nĩ ndĩrarora nginya SMS ndĩratũmĩrwo nĩ andũ na ndĩraingĩra ũhoro wĩgiĩ andũ ethĩ mĩtaratara ĩrĩa ũngĩkorwo ũkinyũkĩtie kana ũgũkinyũkia gũteithĩrĩria andũ ethĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa mbunge gĩa Kasarani. Nĩ Paul Icũgũ ũroria ũguo. Andũ anini mwena wa thirikari he icigo iria mateithĩkagĩra iria formal tondu mũndũ mũnini mũyuthi rĩ ũndũ wa mbere nĩ kũmũtara tondu kĩrĩa yuthi itũ maraga nĩ mataro. Maybe mũndũ agĩthura career choice agathura career choice ĩrĩa ĩtarĩ njega, koguo na ũrakora maũndũ marĩa mangĩ yuthi mangĩenda gũteithĩrĩrio nĩ maũndũ megiĩ kwandandũka na nĩ makaga mũno na ũndũ ũcio ndiũĩ tũkũwĩka atĩa. Mũndũ wothe gwatuĩka nĩ ega wĩra mũyuthi athiĩ kwa icunjĩ iria itiganĩte oragio plan yake nĩ ĩrĩkũ ya biacara na ngakĩrigwo tũgĩthiaga gũthoma course ingĩ university kana college nĩ tũtigĩthome biacara tuma form 4 ithuothe tondu onokorwo nĩ tũrauga tũnengere anake aitũ mbeca marute biacara kana airĩtu aitũ rĩ, ti andũ othe maciarirwo kana mombĩirwo kana mathomete marute biacara. Andũ aingĩ mendaga kwandĩkwo wĩra na ũcio ũgathira, na nĩ wega mũno korwo na thirikari nĩ ĩrageria mũno ona kũgerera icunjĩ ta ajira na ingĩ atĩ mũndũ arĩkia thukuru nĩ wega agathiĩ mĩaka 3 mĩaka 4 5 kamũira wĩingĩrĩte biacara rĩ ya experience andĩkwo Kameme ũmenye atĩrĩrĩ kamũira mwene Kameme ambĩrĩirie rĩ kũrĩ ũrĩa ekaga, wandĩkwo haha nĩ ũkũmenya kũmenyerera gĩkĩ nĩ ũkũmenyerera kĩrĩa kĩngĩ. Tũke mwena wa Gathara-inĩ tũrĩ na maũndũ merĩ, he wa mbere wĩtagwo kĩrĩa Uwezo Fund. Uwezo Fund arĩa mamĩũĩ rĩ
na arĩa matamĩũĩ rĩ nĩ wega tũmenye ũmũthĩ is a revolving fund angĩkorwo mũndũ ũrĩa warĩ ho arĩire akĩnina ciothe gũtirĩ hĩndĩ kũngĩkorwo na mbeca cia kũnengera andũ anini rĩu koguo for the last 2 years mĩaka ĩrĩ mĩthiru tũkoretwo tũkĩgeria kũrikava mbeca iria ciagĩrĩire gũkorwo cicokete uwezo nĩguo mũkorwo na mbeca mũngĩhota gũkombithia rika yuthi matuĩke makũruta wĩra ũrĩa ũtiganĩte tondũ mbeca iria mĩaka ĩrĩ ikoretwo ho ũkorete gathara-inĩ citikinyĩte ikĩro iria thirikari ĩngĩtũhingũrĩra nĩguo twambie kũneana koguo ndũngiuga hau atĩ Kasarani maybe nĩ mambĩtie uwezo kana matiambĩtie uwezo nĩ gũkoragwo na mikakati ĩrĩa yagĩrĩire na gĩcunjĩ kĩu kĩigĩtwo atĩ nĩ ndakuua 200,000 within mwaka kana ihinda rĩrĩa mwetĩkĩrania nĩ ũkorwo ũcoketie mbeca icio na mũndũ ũrĩa ũngĩ nake arenda kwĩyaka nake atuĩke kwĩyaka nacio tondũ on top weheria uwezo fund maũndũ maya mangĩ no nĩ youth fund na wega wa icio rĩ tarũ ndauga twĩna icigo igĩrĩ cia mwena wa district mwena wa Njirũ na mwena wa Kasarani nĩ gũkoragwo na youth officer rĩu youth nĩ ĩtuĩkaga ya ku-apply mawĩra kana biacara proposal ciao kũringana na wĩra ũrĩa mũndũ araruta kũgerera youth fund na nĩ gũkoragwo na women fund na tugaga airĩtu anini no mateithĩke tondũ nĩ atumia na nĩ youth koguo no mathiĩ mĩena yothe ũthiĩ mwena wa women fund na ũthiĩ mwena wa youth fund na nĩ tũgeretie make sure at least hena ngurubu citingĩaga kuma 50 ituĩkĩte ya gũteithĩka ti mwena wa mũmbunge no thirikari kũgerera kwa DV magatuĩka gũteithĩka na wega rĩu weo ti atĩ nĩ revolving ti atĩ cia gũcokio hau atĩ citikwaga kũheanwo thirikari nĩ gũtuĩka ya kũrũmĩrĩra andũ acio matenacokia no ta rĩu mwaka ũyũ twahingũrĩrwo kũringana na ikĩro iria mbeca iria ciagĩrĩire gũkorwo ciacoketio nĩ andũ arĩa marĩ ho hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ tũgũtuĩka kũmĩkĩcio mwena witũ twatuĩka gũteithia yuthi no maũndũ marĩa mangĩ ma gũteithia yuthi ta rĩu tũrageria tũkwambĩrĩria mweri wa Machi nĩ maũndũ ma gũteithia anake aitũ arĩa makoragwo mwena wa motorbike kana arĩa makoragwo mwena wa driving matuĩke kũgĩa license na arĩa matarĩ na training ya kũigana na arĩa mangĩenda kwambĩrĩria matuĩke kwambĩrĩria na nĩ tũrageria okorwo maybe kũrĩ andũ arĩa airĩtu mangĩenda gũtuĩka empowered maybe nĩ mwena wa saloon maybe mahote kwambĩrĩria biacara ciao na arĩa matarĩ na training cia kũigana tũtuĩke ya kũmathomithia kana mawĩra maya informal tondũ ti andũ othe marathiĩ college na wa mũico wĩgiĩ youth nĩ twambĩrĩirie kĩndũ gĩtagwo Kasarani Polytechnic ĩkoragwo mwena wa Kamuru itũra rĩa Rwai ward Polytechnic ĩyo itũ nĩtũrenda by September tũkorwo twachivĩte ciana 900 thaa ici twĩna almost ciana 500 iria irathomera kũu na ũngĩũka kũu nĩ ũkora macini ũtarĩ wona no nĩ very unfortunate andũ moka gũthoma kũu gũtirĩ mũndũ ũrenda gũthoma plumbing na ndiũka Nairobi matirenda mawĩra mau ũgũkora macini ĩrũgamĩte hau andũ nĩ matirenda ũgakora kĩrathi kĩrĩa kĩiyũirie andũ nĩ business kĩrathi kĩrĩa kĩiyũirie andũ nĩ human resource maũndũ maya computer icio ciothe ciyũirie andũ no wathiĩ workshop macini twareheirwo nĩ thirikari cia mbeca nyingĩ itangĩgweta haha nĩ ũndũ wĩgiĩ maũndũ matiganĩte cing'ethete ũguo ũgakora nĩ andũ 5 nĩ andũ 10 nĩo marenda kũruta wĩra ũcio andũ matirenda wĩra wa moko andũ othe marenda wĩra wa nyamũ ici thimũ ũguo ũthome wĩke atĩa tondũ nĩ ũgũthiũrũrũka itũra rĩgima ũkore gũtirĩ plumber na plumber hiyo ũrĩa wagwĩra ndĩrakwĩra ũkwĩrire hiyo muonire nĩkĩ na to plumber ũkora nginya andũ a electrical na maũndũ mau rĩu koguo no njũrie yuthi wathiĩ okorwo nĩ polytechnic kana TVET ici na ũngĩrora ũrĩa kũrathiĩ bũrũri gũkorwo na constituency ĩna TVET nĩ ũndũ wa bata mũno tondũ andũ aingĩ matiragĩra kwa ministry nĩguo maheo TVET na ithuĩ twĩnayo haha rĩu koguo tũingĩra Kasarani Polytechnic nĩ twagĩrĩire tũmenye atĩrĩrĩ to course ici ingĩ ũngĩthiĩ kuona university kana college iria ke tũtake opportunity na tũtake advantage twĩbundithie kothi ici ingĩ tũreheirwo tondũ ta rĩu Polytechnic itũ tũkĩambĩrĩria rĩ it was specialized maũndũ ma plumbing na maũndũ ma carpentry na maũndũ ma electrical
na maundu ma ngari ma kulipia kiria motorcycles na kiria na ngari maundu mothe ma ngari in general matiganite. No riu urakora ona tukiendaga ku advance andu othe morire mwena uyu ungi wakora ciana 200 cireka kwĩ kosi ihuanaine ko wakora kwĩ mwena uyu kwina ni bulk na mwena uyu ungi gutiri kindu no ciana iria nini iretikira guthoma kosi cia moko makirikio guo mawira ona gutiri gwetha mawira marikuo ona icunje cia thirikari ukoraga ni ituhete offer already koguo mundu arikia ni gwika atia na thaa ici tuna miaka 2 koguo ni turahope tugithie uguo tuthiete ri ni tukwandanduka andu ni megutuika a kuiyukia TVET within the constituency niguo tutuike a guthie na mbere. Yes. Mheshimiwa Mubunge ndakaga bara no kana thini wa kigena gia CDF no ni akoragwo na influence guthii kuria gwa kura guthii kuria gwa kira gutindika tondu kaingi ni nyonaga bara yathondekwo Mubunge agithie ni ugaga na ni athiaga nginya gitinga-ini akera andu ni ndiratindikire kurani na maandamano bara ya Kasarani guthie Mwiki na andu ni mara nginya kurakorwo kwina bitikana bara iranenehete makiria niki kiuru na bara eno na niki yagaga guthondekwo tondu ni negeneirwo muno ni andu kwa kahinda karaihu makiria. Okay, thank you muno Njogu. Ungigweta Kasarani Mwiki kindu kia mbere andu meciragia no bara. Kuria bara yari na thina. Kuria kurarwagwo. Maundu ta mau megie bara. Na no tuge ni kahinda ka miaka 20 kana 20 na eri uguo. Bara ya Kasarani ni twikite ya kuhuthirwo na siasa. Ona taru recently kana juzi ni turonire kura andu marendaga kurehe siasa iria itetikirite tondu urakora andu aria undu uria wagirire gwikwo hinda riria wagirire ri maybe iyo mikakati tukugaga ndikinyanirite ni no njuge haha mbere ya Kameme TV ati kuma ndaingirire gicigo gia Kasarani mahinda maria huthirite wigie bara eno ya Kasarani Mwiki ona matingitarika niki ni twambiriirie na succeed kana tukihotana tukiheo kindu gitagwo rehabilitation na tukiambia bara eno kuma Njiro tukiambata mwena wa Mwiki tugithie tugikija Maji Mazuri then bara ikiamba gukinya hau mbere ya last year mbere ya June na tukina ni ndetwa no njuge nduraga gwa kura bara yakagwo ni Kenya Urban Roads Authority na ngimoria tiriri bara no twamba gukinya ha kiugasa ke financial year ri twathi mweno mwaka uyu ngiri ni tugwaka na ni ndiukiririria na ni turagetheire bara twake mbura ni weyo ura mbura bara thira tondu bara yo ndekiritwo base ire yagirire bara yo ndiarutitwo cotton bara yo ndiathondeketwo drainage ona hanini koguo hatiari bara na ni ndaregire bara wa kuigirirwo indo moka mukahenio ikarutanio potholes na ikaigirirwo no cio gathira bara yo tukimicukuma na turetagirira irike rehabilitation but on top of that last year mweri wa August ni twambiriirie na ni twateithikire muno twaheirwo ni munene wa bururi duo kana bara igiri kuma Njiro guthie Kamiti na tugicemania haria Korean Church Kasarani tondu twetete andu a matatu andu a biashara tondu no nginya morio murenda andu makiragire ha murenda stage ikoroha murenda kina gikoroha tukiambiria stakeholders forum na maundu nginya ma environment no tuthiete tukite oguo ri kuria kana siasa undu uria munene ri siasa ni kucindana na siasa ungihota gukamana thara wene niguo raithi muno na ungikorwo toyo uguo ni ukurigwo kaingi ya guthuiria atia na inegene ri ronire Kasarani ri ni rireyumiririe wega muno tondu ti ati bara ona igwa munene wa bururi ni aratunengenia ni araturutire mbeca ti ati irarutirwo o uguo gutari handu irari bara yo ni ibangitwo ituike ya gwakwo no inegene riratuika ringi hikura andu marenda kwionania kaunti ya Nairobi video kuria maturaga magakena muno makamenya platform ino ri mangikorwo atari ho ri ni tugutuika a guthikiririo na ngidronithia maumite nginya Gatundu magoga Kasarani ukarigwo ni ku bara ya Kasarani irokanira na andu ndiumenya ni akuma naku na siasa igekirwo nyingi na no njuge atiriri bara ya Kasarani itige gwikirirwo siasa munene wa bururi
nĩ atwaire bara ĩyo o mwaka ũcio ũhĩtũkĩte 2019 mweri wa August. Na ona rĩu thaa ici ũngĩthiĩ Mũcaina nĩ araingĩrire, no Mũcaina rĩ ndaingĩrĩte ina big win, no nĩ egũka tondũ nĩ ũrathondeka mwena ũyũ wa haha Outer Ring, haha Osops kwenye Thika Road na Outer Ring Osops nĩ arathondeka tondũ ona ithuĩ andũ a itũra rĩa Gathara-inĩ rĩ nĩ ithuĩ tũhũthagĩra mũno bara ĩno ya Thika Road tondũ no bara itũ, na bara ĩyo nĩ tũkũmĩ-rehabilitate. Then from that ndikuga ngaya nĩ maraugirie ngati anga nĩo maragĩire mileage, mwananchi ti mũkĩgu, rĩu nĩ itũra rĩakwa, na mũndũ ũngĩgeria kuma na kũu ecirie nĩ ekuma anga Kiambu anga nĩ ekuma kũ atĩ yake na bara ya Masi, gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Na tugaga nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ atĩ ona itũra rĩu kũheo bara ĩyo ĩratuĩka nĩ ĩgũka, bara nene yume Njirũ ĩthiĩ Kamĩtĩ rĩ, tweherere maũndũ ma bara atĩ mĩaka ĩroka 50 mĩaka ĩroka 100 gũtirĩ mũndũ ũgwĩka atĩ. Rĩu kĩrĩa kĩratura andũ nĩ atĩ bara mbere ya 2022 bara ĩgakorwo ĩ njega, rĩu gũkarigwo atĩ rĩu nĩkĩ kĩu tũgeka nayo campaign tondũ gũtirĩ. Na nĩ ingiuga ona korwo nĩ ngacoka kana ndigũcoka, as long as itũra mahinda marĩa Ngai ahe ngorwo ngĩtungata andũ nĩ rĩatuĩka rĩa kwĩyaka rĩgiĩ mabara. Na to ĩyo ũngĩũka kũu Kasarani nĩ gũturwo kũraturwo, ũngĩambĩrĩria mwena wa umĩte Njirũ ũka mwena wa Kagundo Road na he project nacio cikwambĩrĩria mwena wa Rwai, mwena wa Eastern Bypass, tuthiĩte mwena wa highway andũ hetagwo Acacia. Ũngĩũka tarũ mwena wa Clay City tuguo tũtue nĩ ward ĩrĩa ndĩrambĩrĩirie na development, gũtirĩ bara ĩtegũkorwo ĩkĩrĩtwo rami, tũbara tuothe tũingĩrĩte, tũbara kenda kuma haha Power Star, haha kumĩra Farmers Choice, Kenya Tent, ĩyo nĩ gwĩkĩrwo rami, nĩ hakoragwo na matatũ cikoragwo hau nĩ hegwĩkĩrwo rami igĩthondekwo nduo. Haha he bara ndĩraka na Kera, ngoragwo ndĩ patron wa Kera, Equity Seasons, nona bengi ya Equity he bara hathũkĩte mũno, nĩ horu piũ, tũramĩambia maybe wiki igĩrĩ iroka, bara ĩyo nĩ tũgwĩkĩra. Tũkĩre harĩa tũthiĩ St Francis, metagwo Mount Ravena ĩrakĩra ĩthiĩ Gĩthũrai, tũikũrũke harĩa garage, ingĩre kuu City yaraganie kilomita 4, inyite ĩrĩa ĩrathiĩ Gĩthũrai na ĩrĩa ĩkĩ atĩ. Ona thaa ici ndauma haha ndĩna stakeholders forum, ona tũkĩnegenaga ũũ, ona gũkĩna maandamano andũ magĩkamaga na thara wa mama, makamĩkĩrwo nginya mama akĩenda gwetha gathara kanini ga gũkama nĩ moire gothe, makauga ona ndiagĩrĩire kwaria ũhoro wa bara ya Mwĩki. He bara ndĩraheirwo ĩngĩ last week ya kilomita 2, ĩrauma Seasons ĩingĩre Clay City mwena he kanitha ya Citamu tũkoragwo nayo Kasarani, yumĩre Thika Road. In a span of mĩeri ta mwaka ta ũmwe, mwena wa Gathara-inĩ nĩ tũgũkorwo tũrĩ na makĩria ya kilomita 15, na kilomita 15 wodi kana Nairobi kuona rami ti ũndũ wa raithi, nĩ ũndũ mũnene mũno. Okorwo nĩ tarĩu wĩgiĩ mwena wa Mwĩki he bara yoĩkaine mũno yahũragĩrwo siasa mĩaka hakuhĩ 30, ĩtagwo ACK Road, nĩ ndamĩkĩrire rami, na rĩu andũ rĩu nginya magĩkira makĩrigwo atĩrĩrĩ nĩ atĩa. He ĩngĩ tũraka kuma Lakisama Gĩtuamba ĩroka Red Swell yambatĩte ĩthiĩ ĩnyite ĩno ĩrathiĩ Gĩthũrai. Na nĩkĩ maũndũ mau tũreka atĩ onakorwo nĩ ugire mũmbunge ndekaga atĩ niĩ tarĩu kũrĩ hĩndĩ ona ndĩraugĩte hĩndĩ ĩngĩ ndĩrarĩ TV-inĩ ndĩrauga nginya andũ a bara nĩ manjũririe mũthenya ũmwe, mũtumia ũyũ ũkorutaga wĩra gũkũ, tondũ hingo ciothe tũkĩgarũrũka wĩ haha, tondũ nĩguo ũtuĩke wa gũthondekerwo bara rĩ, ũngĩikara ũguo ndũngĩka atĩa, ndũngĩthondekerwo. Atarutaga rĩu iria thaa ici tweterire ciume, na nĩ ndĩramenya aikari icigo icio nĩ mararigwo atĩrĩrĩ, kaĩ mũmbunge ũyũ ũtararia ũhoro wa gwitũ. Okorwo nĩ kũndũ gwĩtagwo Maili Saba na sewage yayo nĩ tũrekĩra, nĩ tũhotete gwetha donors kana andũ arĩa mekũhota gũtũteithia, na ring road ĩyo tũrahoya Ngai rami ĩyo mahinda marĩa yagĩrĩire kuma yume. Okorwo nĩ itũra rĩa Mwengenye na gwĩtagwo Obama, area yothe ring road ĩyo yothe Chemichemi yumĩre Saika, na ĩrĩa ĩngĩ nĩ Coka nĩ main road ya Coka estate mwena wa Kĩanda
na ĩrĩa ĩngĩ nĩ Rwai. Rwai nĩ itũra inene mũno na nĩ itũra rĩthaka mũno na nĩ itũra nyendete. He bara iria main ciramba gũthondekwo ya kuma harĩa Kagundo Road, Acacia Shell, yũke nginya Eastern Bypass, ĩingĩrĩre handũ hetagwo sewage Gĩtuamba, St Charles Rwanga, yumĩre sewage. Na nĩtũrahoya andũ acio magĩthondeka rĩ, matũikaikĩrie, matũthondekere ĩngĩ ĩtagwo ya Josna, ya Rwai Primary, nĩguo tondũ Rwai thaa ici jamu iria ĩkoragwo ho hwaĩ-inĩ kana weekend kana hihi karoko-inĩ rĩrĩa kũrĩ busy, ũkoraga ndũngĩhota kumĩra o ũguo, ona tũteithagio nĩ ngĩa kũndũ gwĩtagwo Gĩthũngũri, umĩre mwena wa Utawara. He bara iria icio iria ingĩ ta rĩu mwena wa Kamuru, area yakwa nĩ nene mũno tondũ nĩ gĩcunjĩ kĩa about 140 area square kilometer. Ũgĩ-compare na kũrĩa kũngĩ neighbor akwa maybe ta mwena wa Embakasi, icunjĩ ta icio ithano, ũkoraga niĩ ndĩna gĩcunjĩ ndĩna 140 area square kilometer na kwĩna coverage ya Homestead o makoragwo na maybe 4.6 kana 3.5, koguo nĩ maita 30 kana 50. Rĩu rĩ ũngĩaga kũhang'a ta mũndũ wĩkĩo rĩ, ũgũkora gũtirĩ hĩndĩ gĩcunjĩ kĩu ona hanini gĩcigo kĩu gĩgakũra. Koguo ti atĩ nĩ tũratiganĩria mwena ũyũ na mwena ũrĩa ũngĩ, na ta rĩu nĩ tũrarĩ na andũ a Thigota tondũ ta rĩu area yakwa ya Kasarani niĩ ndingiuga atĩ maĩ nĩ ma Kanjũ. Mũndũ angĩnjũria ũhoro wa thibitarĩ atĩ njuge nĩ ya Kanjũ, atĩ kĩ mwathurire ta ndĩ mũtongoria, tondũ ndathiĩ Nairobi Water gwa Kanjũ rĩ ndaga rĩ, ndigirĩtio gũthiĩ Thigota thiĩ ngethe o ũrĩa thiaga gwakura ngeke atĩa. Na rĩu nĩndĩracokeria Ngai ngatho tondũ Thigota nĩ make sure na nĩ twĩtĩkĩranĩtie atĩ mwaka ũyũ ũgĩthira gũtirĩ handũ ona ha Kasarani hakaga maĩ ma kũnyua, tondũ gwakwa nĩ 35% kũrĩa andũ makoragwo na maĩ matheru ma kũnyua. Tondũ ũngĩremwo nĩ mwena ũyũ rĩ, ĩtiũgerie mwena ũyũ ũngĩ. Na itangi rĩrĩa inene kũgerera na project ĩno ya thirikari yumĩte Ndaka-inĩ, yumĩte Mũrang'a, itangi rĩrĩa nene rĩ harĩa bypass GSU nĩ itangi rĩa almost 14 million maĩ, 14 million liters maĩ marĩa marĩ hau. Koguo rĩ na nĩ igũrũ na maĩ maikũrũkaga na pressure, koguo nĩ tũramenya maĩ mau matuĩka ma kũhingũrĩrwo gũtirĩ hĩndĩ andũ makaga maĩ Kamuru, Rwai, kũndũ guothe. Na ũkoraga nginya itũra rĩa bypass ta kũrĩa tũkoragwo gũtirĩ maĩ mothe nĩ ma borehole, na maĩ maitũ gũtirĩ ona no twende thirikari twenjere borehole, no ndĩngĩenja tondũ maĩ ma kũu ũngĩũka wĩkĩre gĩkombe ũnungĩre ũguo nĩ ũiguaga mena kaũndũ matigĩtie. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ wa bata mũno nĩguo tũracukuma na Ngai atũteithie, o ũrĩa ndakwĩra niĩ ndingĩthiĩ baratha andũ manjũrie ũhoro wa maĩ na manjũrie ũhoro wa sewage na garbage nyambie kũmera ũcio ti wĩra wakwa. Onokorwo nĩ moĩ nĩ wĩra wa Kanjũ, ndiagire kũheana disappointment kana maũndũ marĩa matetĩkĩranĩte kũrĩ wananchi, tondũ o mathurire ta mũtongoria. He sewage tũratuĩka wa kũmĩcukuma nĩguo ĩtuĩke ya kuma, na no ũrigwo atĩrĩrĩ maũndũ maya mothe rĩ, ndĩrauga ndĩna ũcamba ũguo nĩkĩ ingiuga nĩ maroka, tondũ nĩ hotete gũthiĩ icunjĩ icio cia thirikari nga make sure tiga hihi Ngoma ingĩrĩire, tondũ Ngoma nake no akiume kũrĩa gũkiuma, maũndũ mau nĩ megũtuĩka ma kũhappen. Hena sewage yagĩrĩire gũthondekwo kuma Clay City ward ciakwa ciothe ithano, yũke Mwĩki, yũke Njirũ, ĩikũrũke nginya Rwai town, na nĩ sewer line nene mũno na ĩnyitithanio hamwe na maĩ kũgerera Thigota, tondũ ũngĩremwo nĩ mwena ũyũ rĩ to ũkĩgerie mwena ũyũ ũngĩ. Na maũndũ mau mangĩthondekwo marĩa mau ũguo ndĩraria rĩ, itũra rĩu nĩ rĩgũtuĩka rĩa gũcenjia na ũndũ wa mwanya mũno. Na no njuge atĩrĩ ndingĩhota gũcenjia itũra rĩothe na ndingĩhota gwĩka maũndũ mothe, no mau manini rĩ tũkũhota gwĩka rĩ, andũ nĩ megũtuĩka a gũteithĩka, tondũ gũthiaga ũgakora mũndũ tondũ hake hatina hinyio rĩ, hihi nĩ ona ndũnaruta wĩra, no ona tũngĩaga kũruta wothe harĩa hanini hatuĩke ha kũhinyio kana hatuĩke ha kuoneka ũndũ ũcio nĩ wathondekwo, niĩ no nduĩke wa gũkena. Ũndũ ndaigua nĩ atĩ maũndũ manene nĩ marĩa me mbere ya aikari a Kasarani, especially bara icio ciothe wa gweta ingĩkorwo nĩ ikwambĩrĩria na wĩra ũcio wanje kũrutwo ũhoro wĩgiĩ maĩ. No ũrona nĩ ihinda rĩigana atĩa, tondũ nao aya honge cia thirikari harĩ ũndũ ciĩkaga nĩ ikwĩragĩra tu maũndũ magacoka makaga gũkorwo makĩambĩrĩria magoka na excuse nyingĩ, wĩkore wĩna mbara nene mũno Kasarani tũkĩrĩkia. Niĩ no njuge ũũ, ta rĩu ũngĩthiĩ thaa ici
haria Kasarani ukiingira off Thika Road uingire Kasarani hena muberethi wigana mundu ngaka wigana tawe njogu munene muno ni mwikire already na mai ni matwikite ma kuhurwo na thaisi mari Embakasi no anyita kuma oku hodakaini koguo na mai maria maraura ri thirikari ni ibangite mai mau matirorira maingira damu ri mai ni maratwika ma kuhurwo magoka na guku na ni okoro gwi kindu njui gia bata muno gutire kindu kiega ta ukona mwihoko ndingi makangiuga haha ati mai mau ni megwika atia tondu project iyo yari before 2021 andu a Nairobi meke atia manywe mai na ni make sure to Nairobi gicunje giakwa giothe handu kiaruma ati ni gigutwika gia guteithika ki tondu ru mai no moke no gukorwo irahuthirwo hiyo miberethi ire yariho okoguo kondo ina muberethi wa Kanjuri uti hindi mai gukinyira ru mai mayuhaga ri ni nani menya atiriri ingithi kwathi wotari ito matwike kunjikirira mibaibu niguo matwike ma gukinya koguo ri maundu ma ruga maybe matire maroka ri na ndingimaka muno ona thirikari big 4 ito igukirikia riu ona maundu makwa ri ti atiri manene muno ta maria thirikari nayo igutwika ya gwika na tondu tungiaga guikara na mwihoko ucio ri gutire hindi tungithi na mbere ngona mathaa matingitwitikiria tukorwo tugithi na mbere no ni ndakena niwe guka thiini wa studio ona ningi maundu maria na mitaratara iria irabangwo ni mitaratara minene turikaraga tugigwitaga tugikuragia tubara ni twambiriirie mai ni makinyeire andu nigetha tuone wagiriru kuri aikari othe a Kasarani ciugo ciaku cia mwico kiriki okay ciugo ciakwa cia mwico cingi ni ici ithuĩ ta andu a bũrũri ũyũ wa Kenya nĩ tũtuĩke a kwendana na he ũndũ njugaga na ndĩraugĩte hĩndĩ ĩngĩ na hĩndĩ ĩngĩ nĩ tũrũmĩrĩre andũ arĩa mena maono ta rĩu angĩkorwo bũrũri ũyũ witũ atongoria matongoretie tũtikũrũmĩrĩra vision ciao bũrũri witũ nĩ kũra ũraga okorwo munene wa bũrũri niwe wina vision ni tumu support okorwo ni maundu maitu meguteithika kuma BBI ni tumu support woka itura ria Gathara-ini okorwo ni mutongoria maundu maria ndiraruta mahinda maria Ngai aheanite ri ni tutwike a kuhoyanira a kuyukania na tutwike a ku make sure ni twanyitanira tondu kindu gia thayo muno na nigutura njugaga ni kindu gia bata muno ni thayo na ningi uria aikari itura ria Gathara-ini tunyitanire Gathara-ini ni gukura kuma Ngũmba ta kuria gukwiragwo ni nguriganirwo ati nitwekeire rami Ngũmba kuma itura ria Ngũmba guthie all the way itura hakuhi ria Joska ritagwo ria Kamuru na tunganyitana uguo ri miaka ingi iroka 5 miaka 10 miaka 30 ngwihoka itura ria Gathara-ini rigukorwo rikurite na ririkoragwo ri na igweta rigie uhoro wa maendeleo na rigie maundu ma siasa na rigie maundu maria marathiururuka bururi no kindu gia bata muno ta bururi ni tukorwo na thayo tutigatuike a gukuo ni siasa cia BBI turemwo ni kuririkana rucio rwi bata no tutuike a gusupport thirikari irute na hingie maundu maria yagirire thank you muno thank you and God bless you so much haya wageci wa Kariuki umuthi niguo arugaga ona ningi ni tugukorwo na Pastor Migwe Bishop Migwe ona ningi Beatrice Moraguri no egukorwo ari na ithue o rucini ruru rwa muthi wageci wa Kariuki no egukorwo akioerera ndeto yo thutha wa kahinda gatari haraihu